ngatho nyingĩ nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, na nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ ndũgamĩte gĩcukĩro-inĩ gĩa feri kĩa Mombatha, na kũrĩa gũkĩrĩ na marĩhi merũ marĩa makĩongereirwo kũrĩ akui a nduthi arĩa makĩhũthagĩra gũkĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, oro hamwe na arĩa makĩhũthagĩra ngari cia ũkĩũmbe. Reke tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na amwe ao matwĩre mahutĩtio na njĩra ĩhana atĩa. Marĩtwa njĩtagwo Gerard Mwangi, na kwaria mahaha feri mathogora nĩ mongerere. Okorwo nĩ nduthi turarĩ ha 50 maraiga thaa ici nĩ 75. Rĩu ũmũthĩ nĩ tũkũbangĩte maandamano manene mũno ma nduthi harĩa. Rĩu nona rĩu mahaicia nduthi kũvuka maguta nĩ macio nĩ marongereire, bado no matũhutĩtie macoke mongerere kũrĩha feri. Rĩu hau no hoire thirikari mũno ĩrore andũ anini, tondũ okorwo nĩ kũvuka haha feri nduthi ũrĩhĩte 50 bado no ũramũhinyĩrĩria. Magĩrĩirwo mapunguze korwo ĩ ciringi 30 na ũgĩcoka ũkarĩha 30. Rĩu manenehia ũguo harabu matũhaicĩria maguta-rĩ, nĩ ũkuona hau nĩ maratũhinyĩrĩria mũno. Thirikari yagĩrĩirwo hau ĩrore maũndũ maya wega, tondũ tũrokaga tene na tũkehinyanĩrĩria gwetha wĩra nginya hwainĩ twĩ haha no wĩra tũretha, koguo nĩ magĩrĩirwo matũrore. Mimi naitwa Ucho Junior. Kusema kweli hizi charges za feri ambayo waliziongeza juzi zimetu affect, kwa sababu haswa mimi huwa nafukanga na feri na gari kila wakati nikienda kazini, lakini leo unaangalia nimevuka na miguu, kwa sababu ukiangalia mafuta iko juu, tena hawa watu pia wameongeza bei. So ukikompare vile kulikuwa hapo nyuma 120 na hii 180 ambayo wameweka juzi, unaona sasa maisha inazidi kukua ngumu zaidi. Kwa hivyo serikali tunaweza kuwaomba tu wajitahidi, kwa sababu hatuwezi jua ni nini imesababisha zaidi, although wanasema ni mambo ya Iran na US, lakini kama vile ni viongozi wetu wanajua vile wanaweza kustrategize mambo yao na wahakikishe kwamba raia wasiumie sana. Kenya Ferry tungewaomba zaidi wajali watu, kwa sababu kiangalia hiyo feri tunatumia zaidi. Tukisema kwamba tutavuka upande wa Dongo Kundu, huko ni mbali zaidi. So wangeweza at least hata kama ni kuongeza, wangeweka hiyo around 60. Hiyo ni mbaya sana, sio fair. It is unfair, na inafaa waangalie zaidi hizo charges ambayo waliziweka. Waangalie tena zaidi, wa review those charges, ndio tujue vile tunaweza kusurvive pia sisi kama wenye gari. Ukiangalia kwamba kama utalipa 180 kuenda town, tena urudi na 180 kutoka town every day, hiyo per month ni pesa mingi sana, na pia mafuta iko juu. So Kenya Ferry lazima waangazingatie hayo maneno zaidi. Thegio iyo nĩ mĩario yao, ngwĩciria nĩ wakĩugira marakiuga matirĩ marakĩnina ruo rwa mathogora wa maguta kuongerereka, na rĩu nĩ gwakĩongererwo marĩhi mangĩ, magakĩũria thirikari na mũno makĩria gĩcukĩro kĩa feri kĩa gũkũ Mombatha korwo no ĩkĩigue kĩrĩro kĩao na ĩkĩgũithie marĩhi maya, nĩ gũkorwo ĩkĩmateithĩtie na njĩra nene. Ndirĩ na mangĩ, ngũcokia mwaro na kũrĩa studio andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi.